Mutuke ngeithia guo andu Ngai muriega thank you muno mutungatiri ni turateka ni kumuona nie njitagwo Joseph Bidan na ni nugamirire timu ino twina mai mamu haha etagwo Miriam wa Bidan riu na aya othe urona haha ni my sister na akeo ni my aunt uno witagwo Tabi uno twitwo Tabi ni sister ya mam na akiri guku na ithuĩ Tabi ni tumusupportete na njira iria yothe angirendire tumusupport nayo na indo citu ni tumuikiirie niguo guciani urona kuria group ria turekaga ithuĩ riu kiria twina kio kana family kiria ina kio no guikiriria our mom ikiriria na nigetha horo ucio gikorwo wi mwega thengiũ muno Jose ni maikiririe asante mam ni ugukigeithia andu kairitu gaka ni gakuhe magana matatu thengiũ kairitu gaitu Bwana asifiwe muriega thiini wa Jesu ndirakena ngacokia ngatho ni undu wa muthenya uyu thengiũ Kezia 2000 asante karaihaga tuthua mbeu-ini hanini rwimbo rumwe ni nyu ndirahe ndarikia haha reke mamu ageithanie thengiũ mam kuhĩrĩria kamero kanini ni ndiracokeria Ngai ngatho muno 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 ni undu wa ihinda riri tukoretwo tugomanite guku ni undu wa mwana uyu gwitwo Tabitha riria ndareraga ciana ici mwana uyu Joshua Bideniuka koguo ikarekaga tondu magikama Joshua Bideni no kuinainaga meno uyu matiakiraga uguo hindi niguo methugundaga uhoro mwega na ndiamenyaga riu ni ngucokia ngatho muno ni undu ni ndamenya wira uria marutaga ti wa tuhu o niguo tumite tuke guku ithuothe nginya kona andu angi nyonagira TV-ini riu ndiramona live ngacokeria Ngai ngatho muno amen twaro murathima ona inyuothe mwitikirite guka kunyitirira kana gaka kainaga nyimbo tukarigagwo ni gukaraciruta ini akiri guo na riu Ngai witũ akimurathime muno ndakena asante uyu ni mamu wa Tabitha thengiũ muno mami witũ na watuciarĩire njamba cia kĩgoco mwathani akũrathime uyu ni akuongerera ngiri ona uyu ni akuongerera ngiri ona uyu ni akuongerera ngiri mutumia wa Jose ni akuongerera ngiri ona uyu ni akuongerera ngiri no riu turamutu ni mukuriha o mundu magana matano mugiikaraga thi asante reha Ngai mbia 0729 utubangire gatuthu utubangire wanyoike utubangire ndabaci utubangire kish eni nigetha horo thie wega kiss 0729 466 050 kabisa na turamu to twi haha 466 050 reha Ngai turamu we thengiũ Ngai akũrathime mwana witũ na furashi umenye cirio haha asante furashi kirio haha honorable gatuthu wena wenda bacikindagiria ukaha ugeithia andu thutha Ngai ni ekite wega yongecaina kihara muthuri no igia ci hamwe Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nginya cia tata Ngai akũrathime tata witũ asante uyu etagwo Kishi wa Muthoni ndehe mbia asante sana karwimbo mũkũrinũ nĩ tondũ wa gũkinya karibu sana my brother mwathani akũrathime mũno oya microphone tondũ tũrarĩ wĩra nawe kwa Ngai kwendaga ũguo karwimbo mũkũrinũ nĩgetha maũndũ mathiĩ wega na nĩwe ũgũtuĩra mbia cia our chairman Mwangi wa A+ eni bogeithia andũ aya mũthuri muriega mwathani agocwo Bwana asifiwe uijoera guoko guo na korwo no ndacererwo cokia na thutha ki high five we gwitũ kurĩte tutindĩkĩte ngari nireke ngwĩre no ndagĩkinya maũndũ nĩ mega wagatanga tũkinyĩte kũ okay uka wambe ũthiĩ na mbere neno tũthondekage ĩno thondeke ĩyo ũyũ etagwo Kishi wa Muthoni na Kishi wa Muthoni nĩ atũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ nena rwĩmbo rũrũ rũraumire ira nĩ atũhe ciringi 500 na nĩ ũkuongerera ongerera 5 mangĩ nĩ ngũkwĩra nĩ maki ũyũ etagwo Gĩthaĩ mũkũrinũ sana Gĩthaĩ ũka Gĩthaĩ nyita haha gaka rĩha 5 ũka ũyũ nake etagwo Karũĩgĩ nĩ gĩtonga gitũ na nĩ mũkũrinũ kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ ndũrĩ mũkenu ũyũ etagwo Karũĩgĩ witũ kitu hapa ũyũ etagwo Karũĩgĩ witũ na atũheire mũthanga na marori na gwaka na Karũĩgĩ Ngai akũrathimage na Karũĩgĩ Ngai akũrathime nĩ njũĩ ora karamu ciringi bagũra muno Ngai wakwa nĩ ahotaga arĩa maremaga mũndũ nĩamahotaga ici ndigĩkira nacio nĩ ndekũnyumbũre tondũ nĩ kũraya Ngai
andutĩte ndakũririkana Ngai wateithĩte maithori ndĩkũimarini ndĩna na ruo rũnene ndagũtirĩ mũndũ Hora makofi ũguo ũguo haya haya ithabu-inĩ rĩa andũ a Batari ngĩoneirwo andũ tondũ nĩ kũraya Ngai andutĩte ririkana ũguo Ngai wateithĩte maithori haya hora makofi ũguo ũguo Asante sana Karua Kuliko Kishu wa Muthoni. Kishu wa Muthoni ni ndimuwi no tutire twacemania ni mwagicemania ndimuwi o kumuona thengiu muno Kishi ni muthiete wega muno yes Kishi ni mutucanjamuraga muno ni mekete wega undu umwe onawe otoi ni uriku ni ati ona nie ni nyinite rwimbo maheni ni uyu digitikia rwimbo rwakwa Vita
rwitagwo nĩ rwĩmbo rwa tene ruonekaga rwĩmbo mũhũthagĩra mũno nginya kanitha-inĩ rugaga atĩ rwĩmbo rũinagwo andũ makahonoka shaitani agathira agekare rwĩmbo rwakwa DJ ona ndũkanjĩkĩrĩre tondũ nĩ mũrũĩ mũnyinĩrie nĩ rwa ibungo ithatũ eci wa wiriũka korasi igĩrĩ thengio na rũthiaga ũũ rũthiaga atĩa nĩ ngũmũinĩra rĩu rĩ Ngai wa muoyo twĩ kĩbungo gĩa gatatũ rĩu nĩ Ngai mwega rĩu rũinagwo nĩ itaigua na itona hĩndĩ ĩrĩa ũhingũragĩra rĩndiũ ũkaigua ĩkirĩte rĩ nĩwe ũkorwo ũkĩina nĩ rwĩmbo rwakwa rũkorwo igũrũ ona tarĩu nyũmba-inĩ citũ nĩ ũraina ĩĩ ũkĩrĩ mũini wĩ igweta mũno thank you very much na no tũthite wega mũno na rwĩmbo witũ yes rĩu ndĩrenda twĩte one and only our main sponsor yes nĩgetha andũ mone marurume na ngwa mamenye ũrĩa mbia ciũkaga mũndũ wethire mbia tene oh yes mũndũ wĩ kĩndũ gĩake mũndũ ũkombagĩra andũ ngari mũndũ wendagĩria andũ mĩgũnda mũndũ ũringaga ciama cia mbia etagwo one and only Mwangi wa A+. Wapi kelele ya Mwangi wa A+. Wapi makofi, inua mikono juu tumpigie makofi mazuri, shangwe na vigeregele. Wapi kelele. Karibu sana, karibu. Asante sana. Karibu. Nino ngũgeithie ũhoe wĩra ũkahe wĩra tũrĩa waheire mwana ũyũ no kĩhe Jose wao ona nĩ ũkĩhe wĩra. Yes. Jesu akumio. Ngai witũ agocwo. Amen. Hama rĩtwa njĩtagwo James Mwangi wa Mũturi kana Mwangi wa A+. Niĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya kwendia ngari ĩtagwo A+ Motors ĩrĩa ĩkuhanĩrĩirie na Safari Park handũ ngari cicunjurĩtio igũrũ. Twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa Tabi na mũrata wakwa Jose tũrutaga nao wĩra na tũkainĩra Ngai hamwe na nĩkĩo ndĩ gũkũ ndatiga marĩa mangĩ mothe ndauga no nginya tũkorwo twĩ gũkũ. Mũtikĩhũrĩre karũhĩ mbũrĩre irũhĩ na tũtekĩte ũndũ wothe nĩngwendaga ndiũĩ kana harĩa hena mũhũri wa kĩnanda mũhũri wa kĩnanda ũrĩa wothe kuga nĩguo tũgũka twambe tũinĩre Ngai na A+ band A+ band A+ band nĩ kũrĩ ndona nginya Samuel haha Jose haha Tabia haha ona nĩ Sam K wa gwitũ Gatanga na mũndũ gwitũ Gacara kĩrĩgũ haha nake ndĩramenya A+ band ĩgũkũ yothe ndiĩ kana nĩko kĩrĩ bas yes niĩ ngoragwo ndĩ dancer na waya magakũithia makĩamũkagĩria yeni yes ithuĩ twĩtagwo A+ band na tũgĩkoragwo kũrĩa kwa A+ Motors Limited yeni na kambuni itũ twakwĩra ĩ harĩa hakuhĩ na Safari Park Hotel na hau nĩho tũgĩcemanagia o mũthenya wa Friday kuma thaa 2 cia ũtukũ twakorwo tũgĩkũrehera kĩgoco mwaki director twĩrire atĩ kũu gũtirĩ ũndũ ũngĩendaga tiga tũgoce Ngai na tũmũkumie